Rĩrĩ igoti rĩkoretwo rĩgĩkuithio mũrigo wa kũhotomia mbara ya ungumania. Kambĩini ĩno ya kuoya mwerekera mwerũ thutha wa rũhonge rũrũ kwanĩrĩra wirutiri waruo mbara-inĩ ĩno na kwambĩka mogarũrũku matiganĩte. Akiaria thutha wa gucemania na acirithania nene guothe bũrũri-inĩ, jaji munene David Maraga augĩte kũngĩkorwo na ũnyitanĩri kuma kũrĩ acirithania o ũndũ ũmwe na honge itiganĩte, macira mamwe megiĩ ungumania no matuithanio rungu rwa mĩeri 3 kana mĩeri 5. I have sat with those magistrates. We have assessed the kind of cases that we have. Some, with the cooperation of all the partners, can be finished even in three months. Others 4-5 months. No na gũkĩrĩ ũguo, Maraga niaugire macira mamwe no moe ihinda iraya kũringana na ũritũ wamo na mĩtaratara mĩingĩ ĩrĩa ĩrabatara kũrũmĩrĩrwo. With huge documents will take a little longer. So it's difficult to give a time frame, but I can assure you that with the cooperation of all the parties, some of those cases are going to be completed even in 3, 4, 5 months. The judiciary leaders discussed and recommended active case management techniques which will be deployed to fast track these cases. Na rĩta njĩra ya kũgacĩrithia mbara ĩgiĩ ungumania, igoti nĩrĩrĩkĩtie kuongerera acirithania 10 nĩguo gũteithĩrĩria gũthikĩrĩria na gutuithania macira maya na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. 10 more magistrates have been added to the anti-corruption court with specific mandate to finalize all the pending cases. Hamwe na ũguo, acirithania nĩ morĩtio magakĩrũkaga mathaa marĩa magĩrĩirwo kũrutaga wĩra nĩguo gũtigĩrĩra macira maya nĩ marĩkĩrĩra. Ũndũ ũyũ wahota kũheana mwĩhoko mũnene angĩkorwo maya mothe nĩ magũkinyanĩrio. Ngĩribotera Kameme TV mũtamburuko wa mohoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.